Barabara-inĩ nene ya kuma Kangema gũthiĩ kĩrĩa-inĩ handũ hoĩkaine ta Kanjama hatũmaga mĩhang'o ya ũkui ĩtharare na kũiga ũtũũro wa ahũthĩri ayo hatĩka-inĩ, makĩria hĩndĩ ya mbura nene, kuona hatiagaga gwatũka na kũng'etheria mũingĩ ũgwati. Ona andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na gũkũ maikaraga na guoya magĩtigĩra gũtuĩka gwa barabara. Gĩcigo 2019 nĩ hathondeketwo na mũthondekere wa goro mũno, no nĩ hacokire hagĩtũmakia rĩrĩa kĩndũ kĩmwe mweri 19 wa gatatũ kwaura mbura nene urĩkĩte ta mĩeri 6 ũguo, hakĩgĩa na gakereke, hakĩgwa o kahora, hakĩgwa ũrĩa hagwĩte tene. Rĩu nĩ hagĩthondeketwo rĩngĩ na hagakĩagĩra, na nĩ tũrakĩhopu nĩ hagũkorwo hakĩrĩ hega. Obithaa rũhonge rwa waki wa barabara gũkũ bũrũri-inĩ Kenya nĩo merutanĩirie waki-inĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa barabara, na makĩria gũthamia barabara ĩno nĩguo ahũthĩri matige gũthĩnĩka. Aikari arĩa mahetwo mawĩra ma ciĩbarũa rungu rwa tabarĩra ĩno marĩ na ngatho gwĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũmahe mĩeke ya gũthũkũma. Tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa bara ĩno ĩgwĩte tondũ ta ithuĩ twaremirwo nĩ gathomo nĩ tuonagĩra kawĩra ho. Rĩu niĩ ndĩ ndereba wa rori ĩno ũrona haha thutha wakwa, na nĩ tũrutĩte wĩra haha na nĩ tũkoretwo tũgĩtwarithania wega na ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ. Akwa nĩ wa bara na nĩ tũrakenera wĩra wa thirikari na matũrehere ũngĩ. Na nĩ thengia mũno nĩ thirikari nĩ gũtũhe wĩra. Ũguo nĩ twacokeria thirikari ngatho nĩ tuonete wĩra wayo. Kũringana na mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari, to barabara ĩno ĩrakwo gũkũ amu kũrĩ na ingĩ nyingĩ iria itanyĩte kũhingũra matũũra na kwandandũra wonjoria. Twĩna barabara yambĩrĩirie haha Kanjama ĩgaikũrũka nginya Kagumo-inĩ, na kuma Kagumo-inĩ ĩkarũga Gĩtugĩ, kuma Gĩtugĩ ĩgathiĩ mwena wa Cũi nginya mwena wa Karũgia. Twĩna barabara ingĩ iretwo Mau roads, barabara ĩrĩa ĩraingĩra mwena wa Mathioya ĩraingĩrĩra harĩa mwena wa Kagongo ĩrũgĩte Mĩoro kĩa Mũturi ĩgĩthiĩ ũguo ĩkĩnyitithanagia kaunti ya Nyĩrĩ. Mwene kandarathi ĩno Peter Mbuthia nĩomĩrĩirie aikari na ahũthĩri angĩ a barabara ĩno, akiuga mwakĩre wayo ihinda-inĩ rĩrĩ no wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kũringana na injinia ũrĩa ũrũgamĩrĩire mwaka ũyũ, barabara ĩno ĩkarĩka gwakwo wega Jumaine ya kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanjama, Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.